Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa umuthi ngwirire tukumagara tumenye cia mai na nie nyumagarite kinya county ya Laikipia ngacemania na atongoria magakorwo makindariria maundu maya na muthenya wa umuthi niguo ndakwira tabarira ya Kayo ka Murimi ngwenda tukorwo tukiaririria cia mai urimi-ini witu na ndina governor wa Laikipia haha nigetha akorwo akimenyithia maundu maya ri onawe ni njui ni ukwenda kumaigua. Mheshimiwa, asante sana. Watu nyita ugeni na twakorwo tugiuka guku na no twende kumenya mwirori no ekwenda kumenya hihi county ya Laikipia ri ni maundu mariku mubangite urimi witu ri kinduire twetagirira mbura no ni turenda gukinyukia hari urimi wa gukorwo twina mai twigiire makuhe kiria turarima na nigwo tugaga na githungu irrigation. Koguo maundu macio nimo marikiri guku. Mucemanio uyu wa umuthi ni urona urahusisha andu aingi muno, makambuni maria mateithagia makoragwo na tekinoronjĩ cia guthambia maĩ, kambuni citũ cia maĩ, Nyahururu Company, Nanyuki Water and Sewage Company, Ministry ya maĩ, na andũ arĩa aingĩ othe mahusikaga katika sekta ya maĩ nĩ ũndũ wa kũrora tukirora investing in water for production. Hindi no turakorwo tukiaria uhoro wa maĩ kiunduire witu twi mbura yumanaga na iguru no ikurikia guitika hau ni kwanjia gutharana no nyende tukorwo tugitariria bata wa gukorwo tukihimbiria maundu ta maya tondu guku ngirora ndona ukiuga ni uhoro tutumire innovation tuhuthire finance tuhuthire njira cia kiriu gukorwo tukigethera maĩ na gukorwo tukiigira ni mitaratara iriku mubangite ta county? Wa mbere ungirora ibuku ritu ria conference ni tuonanitie project makiria ma 200 iria tura para kana turarora tu ciĩkwo investment na kĩrĩa tũratũma tũmĩre innovation rĩ nĩ tũĩ kawaida andũ meciragia ũhoro wa maĩ o ma kũnyua hihi kana gũkĩheo mahiũ, no tũraria ũhoro wa maĩ ma ũrĩmi na tũraria ũhoro wa gũtũmĩra maĩ macio ta rĩu kũhanda nyanya na maũndũ marĩa mangĩ tũreka na maĩ, na ũndũ ũcio rĩ nĩ ũndũ ũratuongerera kĩng'otore mũhuko-inĩ witũ. Koguo ithuĩ enyewe nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩhusika. Coke ũririkane atĩrĩrĩ, koira rĩ ta rĩu Laikipia na bũrũri-inĩ wothe rĩ kwĩna mbura nene mũno, no maĩ maya maingĩ magũthiĩ na kũrĩa iria-inĩ Mambatha na kũrĩa kũngĩ makaga gũteithia kana kũguna onao tondũ tũtiahotire kũiga maĩ. Rĩu tũkĩrĩ haha ũmũthĩ tũkĩaria ũrĩa tũrĩhotaga kũiga maĩ o tũgĩkinyũkia. Ona kaingĩ mathiaga na tĩri witũ, magathiĩ na mahiũ maitũ, magathiĩ na mĩtĩ itũ. Hihi we nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũkoretwo mũkĩbanga o hĩndĩ ĩno tũrakorwo tũkĩgetha maĩ rĩ, ona ũhandi-inĩ wa mĩtĩ hihi nĩ mũkoretwo na mĩtaratara ta ĩno? Ngwĩciria nĩ ũratuonire tũrĩ haha tũrahandire mĩtĩ makĩria ya 15,000 haha Mount Kenya Forest kiumia twĩrĩga, na ona kũrĩa North na South Marmaret tũrarĩ kuo na thirikari nene o tũkĩhanda mĩtĩ, na nĩ tũrageria kũhimiza mũrĩmi o wothe harĩa ũrĩ ona akorwo mũgũnda waku ũigana atĩa, handa mũtĩ ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtano, tondũ mũtĩ ũcio rĩ ũgũkũhe mbaũ, ũkũhe ngũ, ũkũhe maũndũ maingĩ mũno, kinya mbia. Koguo harĩa ũrĩ hothe mũkenya ũgũthikĩrĩria rĩ, handa mũtĩ. Bũrũri wa Kenya tũkoragwo tũtongoretio nĩ thirikari nene, no mahinya ma ũrĩmi nĩ macokirio gũkũ gwĩ county ya county government, na tũkĩrora kĩoneki kĩnene kĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ kwamba kwĩhũnia. Hihi inyuĩ mũhĩmbĩirie atĩa maũndũ ta maya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na kĩoneki kĩrĩa gĩake na county ta ĩno? Na ngamba gũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo mũbangĩte rĩa mbere gũtirĩ gwakorwo na gĩkomano kĩngĩ kĩa maĩ. Hihi maĩ maya tũgũcoka tũmahũthĩre atĩa kwĩhũnia irio? Tũraria ũhoro wa kilimo faida. Kilimo faida rĩ rĩu ona ti harĩa tũraugaga atĩ kilimo biashara, tondũ ndũĩ no ũkorwo na biashara no gũikara no kũroka no kũroka ndũrĩ na baida. Tũrenda mũrĩmi wothe akĩrĩma ararĩma oĩ harĩa arendia, nĩkĩo tũraria maũndũ ma contract farming na marĩa mangĩ, gũteithĩrĩria mũrĩmi ũcio gũkinyĩrwo nĩ mbegũ na bataraitha. Nĩkĩo ũrona tũgĩcurika mũno ũhoro wa gũtwara bataraitha kũrĩa Kĩnamba, Thubiri, guo kũgeria gũkinyĩria mũrĩmi bataraitha ĩno, subsidized fertilizer. So ithuĩ twĩna ũma ũrĩa tũkwĩhũnia nĩ gũkorwo tũkiuma harĩ ũrĩmi wa gweterera mbura tũkĩingĩra ũrĩmi wa gũtũmĩra maĩ tũigĩte. Nĩkĩo ũraigua tũkĩaria ũhoro wa ndemu. Ta rĩu ũngĩrora list ĩno ya project ndĩrakwĩra 200 hakuhĩ 250 rĩ, nyingĩ nĩ ndemu cia iria irĩ mĩkuru-inĩ, iria irĩ kwa andũ mĩgũnda-inĩ, ona laga iria kawaida ũtonaga maĩ. Tũreka ũguo nĩkĩ? Nĩgetha tũkorwo na maĩ ma ũrĩmi, maĩ ma production. Tuga na turauga na gĩthũngũ investing in water for production. Maĩ maya nĩ twarĩkia gũtega na nĩ warĩrĩria mũrĩmi wa horticulture mũno, no kaunti ya Laikipia nĩ ĩngĩ tũĩ nĩ gũkoragwo na ngucanio cia kwa kũrĩithia kwĩ rũrĩrĩ rũna, na tũtigũkorwo tũkĩgweta, no nĩ ikorwo ikĩgucanĩria maĩ ma mahiũ mao. Hihi inyuĩ mwĩna mĩtaratara ĩrĩkũ ya gũkorwo tũkĩmagucĩrĩria onao? Njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndakena nĩ kuona atongoria amwe a Samburu marĩ gũkũ, na nokĩo tũrĩ na Maya Triangle Initiative ĩrĩ ithuĩ Laikipia, Isiolo, Samburu na Baringo. Nĩ ũndũ kĩ maũndũ maya ũrona rĩu tũkĩaria, ona nĩ twarĩtie nao mũno, onao kwao tũrenda marute mawĩra marĩkũ? No maya. Ĩni ti atĩ ithuĩ tũthondeke ndemu, twathondeka ndemu citũ rĩ, Twanjie ngucanio. Twanjie ngucanio tondũ ng'ombe cia Isiolo nĩcio kira handũ harĩkũ. Aca, tũrenda Isiolo na Samburu na Baringo onao makorwo magĩthondeka ndemu ĩrĩa tũrathondeka Laikipia, makorwo makĩhanda nyeki ũrĩa tũrahanda, na nĩ tũrateithĩrĩrio nĩ thirikari nene nĩ andũ ta KCB Foundation nĩgetha maũndũ maya mekĩke na mekĩke na njĩra njega. Tukirora kaunti ta ya Laikipia, hihi inyuĩ mwĩ ha maĩ-inĩ, na nĩ taha thirikari ta yaku ĩbangĩte gũkorwo tũkĩrora, tondũ tũngĩrora atĩa atĩ ũrĩmi witũ nĩ tũkũhota kũũgacĩrithia atĩa na maĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩtegera na ndamu ici tũgũkorwo tũgĩaka? Wa mbere tuge atĩrĩrĩ, kambuni citũ cia maĩ Nyahururu Water na Nanyuki Water nĩ gatagatĩ ga 10 iria njega mũno thĩinĩ wa Kenya, koguo no tũrakinyũkia. Wa kerĩ, nĩkĩo kuona twĩna kĩũngano gĩkĩ, na tũkinyũkĩtie ikinya inene mũno rĩa kũhota gwĩtana ithuothe tũ focus meciria maitũ harĩ ũhoro wa maĩ marĩkũ. Wa gatatũ nĩ ithuĩ enyewe gwĩtĩkĩra. Nĩ waigua mĩario ĩrĩa yuma gũkũ, tũkoria atĩrĩrĩ, ta rĩu we nyũmba yaku rĩ, na ũrĩ na nyũmba ya mabati, ona nĩ tuonio, ndiũ kana nĩ wona harĩa ũguo nyũmba ya mathanjĩ, na nĩ mũndũ nĩ athondekete mũtaratara wa ũrĩa ũngĩ collect maĩ. Ĩ we no ũkĩrĩ na nyũmba ya mabati ũraga gũ collect maĩ nĩkĩ? Tũtikĩarĩria andũ ũhoro wa technology hihi, na hĩndĩ tũkĩaria ũhoro wa technology, ona extension officers arĩa tuoĩ mathiaga na andũ rĩu matithiaga. Hihi we nĩ ũbangĩte mĩtaratara ya gũkinyĩria andũ ũhoro ta ũyũ kũhũthĩra technology cia kĩrĩu? Extension officers aitũ nĩ marathiĩ. Yes, na nĩ ũraiguĩte ngĩaria mũthenya ũngĩ ngiuga atĩrĩrĩ, he handũ tũrona hena shida kidogo, tondũ nĩma aingĩ rĩ me hakuhĩ retire, rĩu nĩ hĩndĩ tũrathiĩ twandĩkĩte angĩ. Nĩ athuri arĩa a hĩndĩ ĩrĩa. Nĩ athuri a tene, na nĩ marutĩte wĩra mwega, no rĩu nĩ tũrathiĩ twandĩkĩte na tũkamethera nduthi ona mĩtokaya nĩgetha makahota gwĩka atĩa. Nĩ tũrathiĩ na tũrathiĩ kinya mĩciĩ kwa mĩciĩ tũgĩtarĩria maũndũ maya kawone. Na nĩ wagweta mbeũ njĩthĩ, to wĩra tũramerĩra, nĩ tũkũmerĩra mĩeke ya gũthondeka thendi ũrĩmi-inĩ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩbanga? Tũtigakiume haha tũcoke tũmere umagarai mũthiĩ mũgethe na irio. He handũ itendera kwĩra bwana gavana, niĩ ndathomeire thukuru wa Mũtara kũndũ gwĩtagwo Wamura, no ndigana gũcoka tondũ kũrĩa maĩ maga rĩ, rĩrĩa ndathire ngĩona handũ hena maĩ rĩ, ndigana gũcoka. Hihi ũngĩra andũ arĩa morire atĩa nĩgetha ũkĩnjĩra kana nĩ ngũgĩcoka kamũgũnda karĩa gakwa? Ũkwenda ũcokerere kamonia gaku kũrĩa Wamura. Maũndũ marĩa tũreka nĩ macio makuga atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩrĩa tũrenda ũkorwo nakĩo mbeũ njĩthĩ rĩ, to gĩa gũthiĩ gwetha wĩra Nairobi, tũrenda ũkorwo na gĩthomo gĩa gwĩka production we mwenyewe, ona ũhote kwandĩka andũ 20 kana 30, kĩbeti gĩaku gĩke atĩa? Gĩkorwo Gĩkorwo gĩkĩnene, gĩkĩmata. So tũkwenda na tũkwenda kwĩra andũ, andũ arĩa nyinyi mbeũ njĩthĩ, ũrĩmi kana biacara ya ũrĩmi nĩ biacara njega mũno, ĩtĩkĩrai kũingĩra kuo na mwĩna ũteithio wa thirikari. Asante sana bwana gavana. Thank you, asante sana. Nimeshukuru sana. Na mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa muthi ni urakiona tunyitanire na atongoria guku tukanyitanira na anyiti itemi othe nigetha tukorwo tukiarĩrĩria ici cia maĩ, tondu urakirwo wina maĩ wina urimi mukinyaniru, na wikukorwo na urimi mukinyaniru ona thiringi muhuko ni ugukorwo nayo.